Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre nĩguo gũtambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, na twĩna mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu. Nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kambuni ĩyo yao, nĩkĩ kĩrũgamĩtie kambuni ĩyo yao nginya ĩkahota gũtĩkĩrĩka na ĩgakorwo ĩ kambuni imwe iria cirathiĩ na mbere na kwenderia andũ mĩgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩna ũkinyanĩru. We ũngĩkorwo na kĩũria niĩ nĩngũkũhe kanya ga kũnjũria, tondũ namba yakwa SMS nĩ 22488 kana ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live. No ũngĩkorwo na kĩũria kĩrenda wandandũku na gũcokio kahora rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Beth egũikara gũkũheaga namba yao ya thimũ, na kuo nĩ nginya kũrĩa ofici ciao cikoragwo nĩgetha mwaranĩrie nake o kahora, tondũ mũgũnda ndwendagio ta mũgate nĩguo anjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũgũnda nĩ wendaga mwaikara thĩ mũkaranĩria na mũndũ mũkamenyana makĩria, na nĩkĩo nake arerehe haha nĩgetha mũmenyane. Reke ndĩmũnyitie ũgeni. Beth, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũtarĩ na ũru. Good morning. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Ndirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Na wega mũingĩ. Reke ngũhe kanya wambe ũgeithie mũigithia. Thengiũ mũno. Yes. Thengiũ mũno Bwana Njoroge. Yes. Mũroreri witũ nĩ ngwenda gũkũgeithia harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, amũkĩra ngeithi citũ cia mwanya kuma kũrĩa kwa Overstone Properties. On behalf ya timu yothe ya Overstone Properties manjĩrĩire ndoka ndĩmũgeithia, amũkĩra ngeithi icio nĩ cianyu na mũigue mwĩ harĩa haiganĩire. Ngwĩra wikare hau tu o ndagĩka 30 twaranĩrie nawe nĩgetha ngũteithie na nguonie indo njega kũrĩa citigarĩire. Koguo ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo ici ndagĩka 30 no cigũteithie na hote gũkuonia handũ kana hote gũkwerethera ũndũ ũtaroĩ, ũndũ wĩgiĩ mũgũnda. Thengiũ mũno. Tũgũra kwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Beth Kimani, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Overstone Properties Limited, kuria egũtũkemenyithia ũguo agĩtwĩra, nĩ egũtwĩra kũrĩa guothe tũkuona indo, nĩ egũtwĩra kũrĩa kwĩna indo njega, nĩ egũtũhe kana kwĩna discount, nĩ egũtwĩra ta rĩu nginya kũrĩa andũ aingĩ mũno marerorera World Cup. Na World Cup yokaga na ĩgathiĩ. Na ĩgathira. Na ihinda rĩa World Cup gũka na ĩgathira rĩ, andũ monaga tarĩ kahinda kanene, but nĩ ta blink of an eye. Ugakorwo atĩ nĩ ta gũbucia kwa ritho. Ugakora 4 years they are gone. Weka atĩa mĩaka ĩyo? Weka atĩa mĩaka ĩyo ena. Macio mothe nĩ tũkorwo tũgĩtarĩria mũroreri. Haya, rĩu nĩ mwathamire? Tutithamite. Mũroreri witũ nĩ ndariganĩrwo kinya nĩ kwĩgweta, njĩtagwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu. Beth wa Katutu ndaheirwo nĩ Bwana Njoroge tondũ nĩ ndakĩmũreheire ng'ũndũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Katutu, na nĩ kũndũ gũthaka mũno Bwana Njoroge. Nyumĩte kũrĩa kambuni ya Overstone Properties, na Overstone Properties nĩ kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda na thogora mũbacĩrĩre kũndũ kwega, na Overstone Properties ĩkũrehagĩra mĩgũnda kũndũ kwĩna ũtũũro kĩu wambe ũnyite. Wa kerĩ tũkoragwo harĩa Green Spot Tower, harĩa Eastern Bypass Kamakis, hau Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Na ngũraga ũngĩũka kũu Green Spot ũriganĩrwo nĩ third floor, ũria mũndũ o wothe kana ũrie soja ndenda gũthiĩ kwa Mũkũrinũ, ũkũrehwo kinya ofici. So wĩ karibu mũno mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ, na namba itũ ya thimũ ndikariganĩrwo mũndũ ngĩenda gũtũhũra tondũ he mũndũ rĩngĩ ũreharĩria enda kuma thiĩ wĩra. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999. Na nĩ ramĩona hau, cokera namba ĩyo rĩngĩ no nĩ nyandĩke nginya hau screen-inĩ yaku mwĩroreri. 0768 444 999. Namba ĩyo wahũra mwĩroreri witũ nĩ ũkorwo ũkĩretherwo mĩgũnda itũ kũrĩa ĩrĩ, na mũndũ ũrenda kuma thaa ici Bwana Njoroge tũtanakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, ndĩmwende na mũgũnda harĩa mwena wa Kithioko, mũgũnda mũthaka mũno na nĩ new project. Nina mũgũnda wĩ mwena wa ũcio wa Kithioko nĩ 50 by 100 na ndende na thogora wa ngirigana rĩmwe rĩa 49. Tũthiĩ mwena wa Makutano ndĩna mĩgũnda ĩrĩ, ndĩna mũgũnda wa 475 na ndĩna mũgũnda wa 385, but ũcio wa 385 for today only gũkorwo ngĩheana na 375. Haya, koguo Makutano ina mĩgũnda ĩrĩ? Ndĩna mĩgũnda ĩrĩ Makutano. Wa 385? Wa 385 na nĩguo tũkwendia na 375 ũmũthĩ tu kuma rũciũ nĩ tũgũcoka 385 no ũcio wa 475. Na mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ wathiĩ wĩra-inĩ kana wathiĩ wa relax ithaa rĩa kũrĩa lunch time, tũhũrĩre thimũ na 0768 444 999, 0768 444 999, na site visit tũthiaga o mũthenya na nĩ free of charge. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩrarikana mũkĩanjia kwĩra andũ ndagweta kĩgwa World Cup, ndarikana hĩndĩ ĩngĩ World Cup ĩgĩka no mweraga mũndũ agũre mũgũnda. Kwĩ wagũrire na gũtagũria na mĩaka nĩ yathira. He mũndũ wagũrire na hena mũndũ ũtagũrire. Wa mbere he mũndũ wagũrire nĩ gũkorwo nĩ harĩirie kũgũra. Wa kerĩ he mũndũ ũtagũrire nĩ kuga atĩrĩrĩ
I'll do it tomorrow. Ningagura rucio. Wa gatatu, he mundu wendaga kugura akiinsaitwo ni muratawe agitiga kugura. Koguo maundu ni maingi maria matumaga mundu ndakagure mugunda kana he mundu waregire kugura ni guoya kana akiaga kugura ni kurigwa atiriri ndina ngiri 20 ndina ngiri 30 musara wakwa wa mweri nyonaga ngiri gibaũ ngota gucigayania atia. So the best thing right now uguo twi ha Bona Njoroge ambiririe ikinya ria kuria kugura mugunda nigetha ndukanauge ati tambe address kiguya kimwe ni ni nigetha tutikana kinye riu ninge World Cup ino ingi miaka ena. Do you know 4 years just 48 months? By then ni muno ne thiko nini muno 48 months tutanagoka ku exhaust this 48 months re tambiririe ikinya umuthi guo so tatigana naguo tondu kaiguoya gwira gukegua kwira kainukire nyina keguoya ni mundu eguoya ainukire mugima mugima no riu cihuragwo na ukubara no riu haha hakugura mugunda ri kaguoya kau ri kagutigaga na regrets. You are right. Ukaugaga just wish ningefanya na hand ukorerwo ni kuga ati kaba ingiekire mwiroreri witu ri na ni uturaga wendete kuigithia ri kana wendete kuigithia na Overstone Properties ri tahura thimu 0768 444 oka kinya kore office hara Eastern Bypass Kamakis hau handu hetagwo Green Spot Tower how that flow room number 301 whatever you have kiria wina kio njiraga mundu ukanakio uke twambaniririe thabari tukio ni kuni na miaka na ugakorwo gurite mundu na ukagurira ciana ciaku na kinya ukamakira tutanathigithio kori tajira Overstone ri ni andu ni makoragwo na kira giko kimarugamirire inyi pillars ire murugamirire mwe ni iriku imwe nere ikoragwo tuhotanire maundu mothe ni kwihokeka trust na trust igoke combined na honest na toima he honest tugathia transparency tondu trust no kinya support ni kindu gigwitwo honesty na support ni kindu gigwitwo transparency koguo kuria gwitu kwa Overstone Properties Bona Njoroge ithuĩ twambaga kwĩhoka ithuĩ enyewe nigetha tugeka due diligence ya mugunda wothe nigetha kiria ndiroka haha TV ni kurehe kana kiria ndirarehera mwiroreri witu erorere tondu kinya video tuko tugithaka haha njukaga nayo nigetha ndoka nayo haha ri mwiroreri witu athi kuria mugunda ri agakora video niyo ikatia niyo akora mugunda koguo twambaga kwĩhoka twehoka tugetikira riu kwihoku no nyita tukehokwo tukehokeka riu muroreri witu ri agatwihoka atwihoka ri oka kuria kwa Overstone ri ndamwira site visit ni free ni free ngomuruta office ndemutware mugunda kuma hau oka ajitia taito eke search taito iria ngomunengera onathie ka search gutiri handu egukora hena era koguo twambaga tukehokeka twehokeka ri agatwihokera indo ciake atwihokera indo ciake tugacoka tugeka atia tuka deliver koguo Overstone Properties kindu kia tukorwo tukumitie muno ni uhoro wa honesty na wihokeku haya ru tereke wambe undu are riri githioko ri mundu tari wathi githioko ri niki amisete tondu mundu mari agitie githioko nakuo na taru umuthi ndoka na project njeru na ni phase 13 yes kuma ri wajiri kwa jewedetie phase 1 2 3 kinya 13 niki agikorwa amisete kira kingi agikorwa amisete ri wambe weyuria atiriri we muroreri witu weyuria atiriri agikorwo bethitie kuma phase 1 ri kinya phase 12 ni ndikuri koguo mundu andu aria othe magurite ri we utigitwo makigura utigitwo gikatia utigitwo niki yes watigwo gitini niki tajira nigo tutwaragithio ko thakere kana kuraya ndakora thini wa studio twina mundu gwitwo Beth wa Katutu kuma kuria gwa kambuni ya Overstone Properties Limited ni atire na mugunda kuria githioko na mugunda kuria makutano mamweya no tukwambiriria kumwe no cio ya githioko we tar wathi githioko ru ndira tuoyo na ngari ni mundu gwitwo Beth atutware nginya githioko guthiaga atia mundu gwitwo Beth githioko ri mundu umite na Nairobi kana mundu umite na Thika ri tucemanagia haria handu hetagwo Gatitu twacemania hau Gatitu tutikuingira Thika tukunyita barabara iyo itagwo Thika Garissa Highway na barabara ni mugeka Bona Njoroge gutire handu hakoragwo na marima tuthia express kinya Kithioko town tugathi tukahituka handu hetagwo Kithimani tukahituka handu hetagwo Matu twahituka Matu tugakinya handu hetagwo Kithioko twakinya Kithioko ri kuma hau Kithioko Bona Njoroge ri turathi na just 10 minutes tugakinya haria mugondo na nikuo guku haya iyo shopping center niho turaingira hau shopping center niyo niho turaingira tukiingira mugunda na kuma shopping center niyo ni just 1.5 kilometers ucio niguo mugunda no urio hana tiri no wa red
haya kuma niwe ucio wi mugunda ni ucio ndi mugunda uyu ni neighbor nona ithu na ngari haria ri ucio ni neighbor wi ona uyu ni neighbor mahakanite na mugunda no ucio twambiririo nake neighbor niwe wambiriirie mugunda tugakinya hau mugunda-ini mugunda uyu ndore kinya riu nigio kire wa bata muno ni ati nguithitie kinya thitima ni mugunda thiini na mai ri me hau thitima-ini koguo mugunda uyu wina mai wina thitima wina neighbors wina pure red soil tambe ujire atiriri ingigura mugunda ucio aria kuria mona dia phase 1 nginya 12 niki andu makoretwo magika muno ucio agithioko na riu uyu wa phase 13 niki mundu agikana guo wa phase 13 taru last time hindira ndari ha Bwana Njoroge ri ndareheta project ingi ya Njaru yari mwana wa Katutu na ni ndarire mwiroreri witu to ni ngoragwo thiete ground na ngamenya kiria ndirarehe ngimera atiriri mugunda ucio ndanirire muthenya ucio ri ndina ma ate mugunda ucio tukinina wiki muno ukorwo ikite atia uthirite koguo mugunda umuroreri witu mugunda wina mai na wina thitima wina neighbors na ndinangitie 50/100 ngwire uma wa kihoto uria wiho ni atiriri mugunda uyu tukiuga ni tukinye rucio Bwana Njoroge I'm 100% sure mugunda uyu tutigakorwo naguo koguo muroreri witu ni harakishe mugunda ni 50/100 na turendia na ngirigana rimwe ria 49 149,000 na we utari na mbeca ciothe ri uka twambiririe na kiria wina kio na woka office ithu turakuruta office turagutwara kinya mugunda free of charge nigetha uthii urore mugunda uroretire video Bethia Nyoni ari ndakinya ground neguo thitima no Bethia igani agwithitie kinya mugunda ri ndakinya mugunda ri thitima no ekuo mai maya Bethia aranjira ri ndakinya mugunda mekuo kuma barabara ya Ramire kilomita Bethia igani kilomita 1.5 ri uguo niguo kana tiguo neighbors ya ndona video ini ri meko kana mantire kuo tuhurire thimu 0768 444 999 0768 444 999 Treke tukare hau githioko kundu githioko wanjira kwina mai koguo niki mundu no arime mundu no arime na no useto immediately na no uthie wige mburi cia kuku no wige nguku cia kuku mugunda no ugure na ukomborithie wanjie gugucokeria mbeca ciaku uri o waku koguo mugunda uyu ni suitable for everything na neighborhood yako ikorwo ihana atia neighborhood yako ikoragwo isawa muno na ni andu very friendly thithi ndona uria kinya makite manyumba mathaka muno ona hindi yo ndirari hau manjithi turaigwa tukenete turori andu a mari ukari na mundu no akiuria atiriri no hata agenda twiri tutatu no tunyithanio kana no ndirie ka piece kama gafi kimehandle na mundu ngenda kwanja taru tha ici enda kamwe twiri tutatu tuna ni ahure thimu tha ici aige ndenda tufroti tutu tuna uka umuthi tondu woka rucio ndugatukora na wagura twi tutatu kana tuna ri ni tugukweka discount kanini akahanda hone hega haya ni tukiuma githioko no ajira kuria makutano na tugethi kuria makutano ni wajirite atiriri mundu kaingi ni guoya utumaga mundu arege kugura mugunda tungata ta kwa address guoya ucio nigetha mundu atige guoya aigithie guoya Bwana Njoroge njuga guoya ni iherithia ni woheraga we ni woherithikaga we mwenyewe tondu rengi waiguire mundu na hau nja akiuga atiriri he ni ndenda mahali fulani ngikirwo na nona but not you koguo guoya ni iherithia mwiroreri witu tiga gwitikira gukuo ni guoya start now toka kure kwa Overstone Properties ukio twire kiria urendai tugutware mugunda na by the Bwana Njoroge tutaumite kinya office ni tomba kwaraniria nawe ngagu take through all the documentations iria wenda gukorwo kiona kana ngagu take through maundu maria mothe urakorwo gibatara koguo kure kwa Overstone Bwana Njoroge ithu tutikoragwo na guoya ate wa gukwenderia kiria turakwenderia and that's why ni njukaga haha Inoro nigetha mwiroreri anyone no ni kiria ndirarihe na kinya office yoke kinya office ahakikisha amenya atiriri office ino ni registered aingira office ino ni hana office ya kwendia migunda koguo andu ni matige gukuo ni gafia na ni gafia njuga gatike gatondu wa riri mahitaji maku Bwana Njoroge matingituika mako ukuago ni fia na rigi kinya ni insight ya murata waku rakwira atiri sahi tuache but why niki kingituma na ugicoka kijira ati kure kwanyu mukoragwo tari guti kindu mutari kuringana na uhoti wa mundu gutire kindu tutari mundu ina budget ya milioni 1 tuna mugunda wa milioni 1 mundu ina budget ya 500,000 mundu ina budget ya 200,000 mundu ina budget ya 400,000 to nake ni tumucotete ko fata ni mundu oke na uke unjire ndirenda kindu kihana obethi wajira ona ungenjira ndenda mugunda ta tuge for example unjire wina 200,000 ndigekuya ngutware makutano tondu wina 200,000 so ngukwerethera uria tuguthi kinya kithioko tuguthi na ndaika cigana kinya kithioko na kuma haria turatiga barabara ya Rami kuria turaingira atia ona video ino ndo thakagira mundu kinya tu office ngamune niguo itura riu rihana na mundu aiganira no go proceed to proceed ha ni tugethie makutano ukwenda wajira makutano wina project igire ndina project igire uko ni kwa mundu ina budget ya kindu ta kiuguo budget ya mundu ina 500,000 na 400,000
kwa ngodi na mana kana matano kwina project yako kwina project na he ngiri 500 ri hena stage ya guthi kugura mimera kana ya gutiga warema he ngiri 400 ri ona ho hena change gukorwo ngigucokeria ya gwetha mundu guthi gukurimira na atigia kuhandira tukambiria neno ya riri ya mundu ina budget ya ciringi ngiri 400 ya ngiri 400 sawa sawa makutano mundu tare wathi makutano mwiroreri witu makutano tugukinya haria handu hetagwo Keno andu ingi ni moi Keno twakinya haria Keno tutigana barabara ya guthii Muranga tunyite barabara ya guthii Nyeri tuthi turingi haria rui rwa Sagana twaringa rui rwa Sagana twambate haria mbere he muthiuruko munene wi hau niguo tukwigana naguo tukinya hau handu hetagwo makutano twi hau makutano bwana Njoroge ri tuthiaga tauni haria etagwo PI toima PI tukaingira hau mbere tugathi ga shopping center getagwo Wakalia koguo andu ingi ni moi hau shopping center iyo etagwo na kuma Wakalia ni just last taguo uyu wa 375 kuma hau Wakalia turathi na ndagika less than 10 minutes twako tukinyite mugunda wake na mugunda niguo ucio ni muthaka nona kwina neighbor tiri-ini wa red soil koguo kuma hau Wakalia shopping center muroreri witu turathi na ndagika cinyihiire 10 na ndakwira kuma makutano kuma hau Wakalia turathi na ndagika cinyihiire 10 tugakinya hau mugunda-ini na mugunda uyu ndinangitie 50 by 100 no ni mugunda mweru nduhutitio ni mundu uyu wa 375 no ririkane ni ngurite muroreri witu 375 turamiheana na offer just for today mundu riogoka ruci twako tukimwenderia 385 koguo ndaka na ngiri 400 umuthi ni ukujokeria ngiri 25 cia kakao gucokeria ngiri 25 woka rucio na ngiri 400 ngagucokeria ngiri 15 tareke tuikare hau ku Wakalia ri riera rihana atia ni riera rithaka muno by the way kuhana Kiambu na ni kundu ngirora kinya andu aria makite ku muno bwana Njoroge ri ni andu aria mumite mwena wa Kiambu na hani handu ingiuma na njuke wira Nairobi comfortably tondu it's less than an hour ukorwo ukite kinya Nairobi no kino barabara isa barabara ni yathondekirwo ni guka express tukinyete Nairobi na umira hau Wakalia umira hau barabara giko anduri na ngari yaku ri ngari roero hau barabara igakurehe kinya Nairobi muroreri witu kira batara gwika no kuhura thimu 0768 444 0768 444 ugo wenda guthii kuna makutano mugunda ucio mweru wa 375 niyo ni offer ya just only for today kuma rucio twako tukiende na thogora wa 385 on the same bwana Njoroge citiganite muno na mugunda ucio ungi niguo turendia na 475 no cio wa 475 ri tutigate tufuruti tuingi koguo uria guka na ihenya niguo ukorwo githie kune mugunda uriku koguo wahura thimu o specify ugia atiriri ndenda kuona makutano ino ya 475 ka ndenda kuona makutano ino ya 385 tondu sikiri o hakuhi ona chances ni ati mundu oka kwenda guthi kuona kweri ungienda kuona kweri it's very handu haraihu na hanini rira ria kuria makutano ni wajira rihana ria Kiambu kuniki mundu agikana mugunda ucio no urime na wakere no uthio seto immediately gutire na kirigiriria o giothe ati ukiuga ati barabara ndigukinyanga kwina mikuru kwina kwina irima uguthi useto immediately na kwina mai thitima no wona hau kukura ndukura no uthio seto immediately no wiki urimi no wige ng'ombe no wige mburi ona mugunda ucio bado no ugure no ukomborithie na wanjie guguthondekera mbeca koguo guku ni kundu ingigirira umuthi kahinda gatari kuraihu ni gukorwo ngithukuma naguo ni ukorwo ngithukuma naguo gukuraga kina kuu kindu kiria nyona gikura muno kuu ni mbembe na mboco na kindu tugwita sunflower icio ni nyona cigika wega muno ni rakura kuu muno ungiuria andu aria mararithia mararima ngurwe ng'ombe nguku ni maramenya ati sunflower ni atuikire kindu kigoro muno tono nginya iri thondeka irio no nginya ritukanio irio migunda yothe ukirora ri wonaga no yeru mahua ma yero ote kirite na mahua ma yero sunflower ni ikaga wega muno kum ona mbembe ni yumaga wega muno so ona mundu ngenda guthi kuhanda thara ni njira mundu tondu tarigi for example na muci wakite guku Nairobi na ringi ni urarithia tugombe twaku guku no nduri na kuri uraruta ki mahuti na tondu mugunda nduri na goro bwana Njoroge ni 375 ndukionyitithanie twiri wanyitithania twiri ri wandu kigoro ikihandaga mahuti ma ng'ombe uhande thara ukahanda hena andu nyona makihanda mbembe ya kuhe ng'ombe iria ya yero koguo no oe mugunda giko wina muci waku Nairobi kana wina handu hangi wikaga urimi ri grab this opportunity tondu tirendia goro na mbembe ya yero no ikorwo njega ona ngicio na githioko no ikure ona githioko no ikure haya ta njira atiriri wakamire tucokete githioko tondu na andu marori horo wa githioko namba yanyu ya thimu na mundu ofisi yanyu ikoragwo ha namba itu ya thimu ni 0768 444 999 0768
444 office itu ĩ harĩa Eastern Bypass Kamakis, hau handũ hetagwo Green Spot Tower, hau third floor, room number 301. Mũndũ umĩte na Thika kana mũndũ umĩte na Nairobi egũcukĩra harĩa handũ hetagwo bypass. Bypass ĩno ya Thika Road. Wacukĩra hau bypass ũrore barabara ya gũthiĩ Kamakis. No wĩikũrũke magũrũ tondũ nĩ hakuhĩ, kana woe gatũthi ũkere njiga Green Spot. Kana woe gatukutuku ke hau gakũrĩhia just 20 bob gagũcukithia hau Green Spot. Na wacuka hau Green Spot warora building-inĩ ĩyo ona nĩ ũkuona twandĩkĩte Overstone Properties. Waingĩra building-inĩ ĩyo ũrigwo nĩ kũrathiĩ ĩracojo ũrenda gũthiĩ kwa mũkũrũ-inĩ wa mĩgũnda. Ũkũrehwo nginya harĩa ũrĩ. Nginya harĩa ndĩ. Na tũtanacokagĩrio ko rĩ he kaguoya andũ mena ko ndĩ wa mbere mũndũ arona nĩ mĩaka no ĩrathiĩ wanjĩra World Cup ĩno nginya ya 2030. 2030. Rĩu kana mĩaka no ĩraitĩka na no ũkombora mũndũ akomborete ũkanjia kũrigũka kũrathiĩ atĩa. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe tũtamenyaga. Tarĩu ũguo tũrĩ ethĩ ũguo twĩna wĩthĩ ũyũ rĩ tũtionaga tũgakora. Aca. Batiro harĩ ira. Tiguo rĩ ũmũthĩ. Ũrĩa ũmũthĩ tiguo gakorwo rũciũ. Opportunity no ĩna haha Bwana Njoroge ya gũtũthomagĩra mohoro na kũmuramura magathĩti rũciũ. Nĩ hĩndĩ gakinya ona ũrĩa ũkũhete wĩra endete wĩikare gũkũ rĩ. Akũrĩa mĩaka yaku na harĩa akinya rĩ. Tũtikũhota na koguo ta wĩyũrie kĩũria mũroreri ta wĩyũrie atĩrĩrĩ waritaya ũgathiĩ kũ? Na ciana ciaku no kũgimara ciragima nĩ cikathiĩ kwao mũndũ agĩa na mũciĩ wake kona responsibility cia mũciĩ wake ũkainũka kũ tondũ gakorwo gĩtegemea ciana ciaku atĩ nĩcio cirĩkũrĩhagĩra nyũmba na cikũheaga irio ona cikwendete nĩ cikinyaga handũ cikanwa kana cikaigio ngoro nĩwe. So the best thing is now. University thaicio na korwo ndũkĩrĩ ũrakĩritaya kana ona ndũgĩkuhĩrĩirie kũritaya tarĩ mũndũ na mĩaka 30 Bwana Njoroge thaa ici rĩ tuge nĩ oka university na Kithioko oka university na Kithioko rĩ ona we akiwa nĩ kũritana na mĩaka 50 kana 55 rĩ that's 25 years 25 years ũrĩa cia Kithioko igakorwo ona mĩgũnda kũu nĩ gakore kĩgũrĩka actually era go 10 years ago Kamakis ona ndũngĩakwendire 15 years ndũngĩendire kwaja nĩ kũrũ nginya mwegĩte office nĩkuo tũrigĩte office na kuo no getha kĩgĩa gĩa kũgũra Bwana Njoroge rĩ nĩ ũgũthiũrũrũkanga tondũ gũtirĩ same case tarũ ũngĩrora haha Gĩthũrai-rĩ ũngĩerirwo ũthiĩ ũgũre na kũrĩa Mwĩhoko rĩu ũgereire barabara ya Gĩthũrai-rĩ ndũngĩakwendire but now ona hau Mwĩhoko ngĩrwo thiĩ wĩgũrĩre kĩa thaa ici ndũngĩkinyaria. Sawa. Tucoke Gĩthioko. Gĩthioko nĩ ndona andũ makĩũria ũhoro wa Gĩthioko manjĩra atĩrĩrĩ kũ nĩ kĩgĩ ũkũraga kuo nĩ gũtũtarĩria wega. Gĩthioko nĩ gũkũraga mbembe nĩ gũkũraga mboco nĩ gũkũraga ndengũ nĩ gũkũraga njũgũ kwanja njũgũ menya ciikaga atĩ maita merĩ imera igĩrĩ wahanda njũgũ ũgethe rĩa mbere ũmĩtigio mũgũnda ĩkia tĩrĩngĩ ũkagetha ndĩmunyagwo aca ndĩmunyagwo ĩthiaga maita merĩ njũgũ. Okay. Na nĩ wakĩona njũgũ wakinya mĩrehe Nairobi rĩ tuonaga tarĩ nyama tũrarĩa tondũ tawe kwanja no nginya ũkorwo nĩ wĩkaga shopping ya gwaku ya serious rĩ njũgũ irakinya kĩ njũgũ tarĩu haha handũ tũgũraga cimaciĩtaga nzũ tũgũraga harĩa handũ hetagwo Kithimani mũno na kanyamũ karĩa ũgũraga kaigana Bwana Njoroge rĩ gũtingĩigania gwaku so ibida ũkagũra twa magana maya magana merĩ na kanyamũ gatarĩ na kũrĩa karĩ yes na kinya mbembe tau hau gĩthi Kithimani ona ndĩra tũthiana waingĩ ona nĩ magũraga hau magatũrũgamia ngari hau makagũra tondũ gũtirĩ kwaga mbembe magethaga mbembe icio mũgũnda magacirehe hau koguo kũndũ kũrona wathiĩ warĩmwo na ikorwo ndũrĩ na know how ya ũrĩa ũkũhũthĩra indo icio rĩ marketie hau ona ũthiĩ ũgetha mũndũ hau ũkaũngũrĩre mbembe ici ũkagũre njũgũ ici na ũgathondeka mbia. Nagethio nĩ mwarimũ Njago nĩ njĩra gũgeithia mũno nĩ aragũthikĩrĩria mũno na akona ũrĩa ũratarĩria ta njĩra atĩrĩ kũndũ kũu Gĩthioko rĩ mũndũ angĩhanda mababaĩ naguo nĩguo atĩ mena mbia no ũhande mababaĩ in fact ona mũgũnda ũcio ũriganĩtie na ũcio wa Kithioko rĩ nĩ ũhandĩtwo matunda no ũhande mababaĩ no ũhande passions na kĩndũ njĩraga eroreri aitũ tondũ rĩngĩ andũ aingĩ megũkumana Nairobi Bwana Njoroge rĩngĩ ona mũndũ ndamĩkĩte decision ya gũthiĩ gũsettle immediately thiĩ ũhande kĩndũ twĩtaga mwanga kana ũthiĩ ũhande ngwacĩ mwanga thaa ici Nairobi kapisi kaigana tũrenderio 150 kana 200 ta hau hau Kamakis kaigana twendagĩrio 200 na mwanga nĩwe wahanda wa ũtiga kũu ũgathiĩ ũgĩre na makũnia maku na ũrehe Nairobi and you make money. Haya kĩa gĩkĩ kĩa ngiri 150 no gĩthũkũmagĩre o kahora no gĩgũthũkũmagĩre na mũroreri witũ ngũririkanie wahota gũkorwo kiuga wĩ mũtongu na wĩna mbia but ĩkorwo ndũrĩ na tĩri gũtirĩ ũtonga ũtongete the biggest yani blessing ĩrĩa Ngai akoragwo erĩire mũndũ kana kĩrathimo kĩrĩa kĩnene ũngiuga Ngai akũrathimĩte nakĩo nĩ gatĩri na nĩkĩo ona akinya andũ aya nene andũ mena mbeca biũ mũndũ ũcio ũngĩmũcoka na thutha nĩ ũkora hena handũ ekĩte atĩa agũrĩte na akaheta hake tondũ kwĩragwo thogora nĩ maitho na kuona tuone mũgũnda ũcio rĩngĩ wa Gĩthioko ndona andũ makiuga nĩ marenda kuona rĩngĩ na mũke tũthiĩ ũmũthĩ ndemu ha studio tũthiĩte mũno ũcio wa Kithioko ũke tũthiĩ wone nĩkĩ gĩkĩ ndĩramwa ndamwa mũgũnda ũbaĩrwo ũcio ngakorwo ndĩũninĩte koguo hena andũ baithe hena andũ mokire makĩaga mũgũnda hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mũgũnda ũcio ũngĩ ndĩramera hena mũgũnda ũyũ ndĩramarehera ona hena ũmarokĩte last week manjĩra metereire koguo haraka yako
bahati yako mugunda ucio niguo ucio Bwana Njoroge nona ni red soil na ni ngurathia kinya ground iyo ni nyumba yakitwo na nyumba ino ni thaka ina kinya tiles na ina mai ucio nona neighbor cia gukuna ndretherera neighbors Bwana Njoroge na ndakwira thitima ni nguithĩtie kinya mugunda tirorerwo ati haria i mugunda thiini na mai tondu ndikimiguithĩtie kagwa mugunda ri mai magerete hau he thitima kogo na kundu kwina mai ni wa sort thina kundu kwina mai kundu kwina thitima kwina neighbor na kuma barabara ri gutire handu ra affect ni barabara tondu ni just 1.5 km na ni barabara kega ka gradetwo wega na gagakindirwo wega kamara uguo na kurite mbura kana gutaurite urathi no gakinya mucii kogio ukinya tuko kana ukinye mathaa maria mothe kwenda gukinya ndure mundu ungikuri tondu ukuma barabara uthie wingirite gwaku ndera turekereria ni kurikia turarekereria tondu mathaa no magithiangite ni watutwara ndera twikire summary wambire watutwara Githioko coka twara Makutano na watu ratiriri mundu kuringana na budget yake kogo ndu mundu ndakaigwe ta hingireirio atani ukena urio hana ndukaigwa to hingireirio tondu wa riri nikio tukaga haha tumetire regi ha mundu taigagira Facebook tondu tugiposta kuria Facebook tume ni by the Bwana Njoroge njua ko no nyite mundu ndimukundie kira ndirauga uguo na gaciko ende mukundie ta dawa ingimanyita othe ngimakundagia ta dawa but nitukenaga muno Bwana Njoroge ria tukatwariria andu aya na magatuthikiriria kinya andu aria mwana wa diaspora Bwana Njoroge na wa mbere nyambe ndimacokerie ngatho muno tondu matunyitagirira muno na ingi ni matumaga relatives yao na magoka magathi makamonera mugunda makamahe feedback kuma hau tukanjia process ko kinya nyue mwina kuu tiga gutumira boyfriend mbeca ati ngorenda gwakire na gukuna kiandu na mekire ara gwakira to mama muanyu kana sister yaku kana brother yaku okay abotigane no horo wa boyfriend niguo ndimeraga tiga ku trust boyfriend that much tondu no ukoro uramutumira mbeca ona girlfriend ndigaithike no boychild wanona mathina mau maingi nginya mana ndehera company makaja bethi ko ni ndona kabaingi agutumiire ni no ngore Njoroge hari no ndimuri kuria gukuruta but andu aria me diaspora tuma mamu wanyu kana baba wanyu tuma andu anyu andu a muci tondu andu a muci utiri hindi mukorano nao moke makuonere mugunda kuma hau twambaniririe thabari na aria meguku twacira tuthiaga site visit o muthenya na site visit ni free of charge kiuria kinene ngwenda wiyurie atiriri wakurari ugathie ku ukainuka ku hena andu makoragwo na tumigunda tuigana ukarurimi na kamugunda gaka no ko murarwira na Ngai ni akuhete hoti wa kuonaga ngiri ciaku 20-30 pa month instead mugathie kurwera na kuhindiria mukuririkana hindi uraigwa no wagire megutha magukorwo gukutanu wenda gwicoka na hau gicagi-ini handu mugathi kugiana ri gora Kithioko tondu ni budget ya ngirigana rimwe ria 49 ureke kamugunda gaku ikara hindi ukaigwa megutha ni mathira ri no kuharuruka utoritie mundu ki utoritie mundu kiuria koguo muroreri witu tuhurire thimu 0768 444 999 mugunda wa Kithioko tuthiaga o muthenya ni 50 by 100 twendia na thogora wa ngirigana rimwe ria 49 woka wanyitithania twiri kana tutatu nigukuhe tukwaraniria nawe guheka discount yo kanini na twathie muno wa mwena wa Makutano ndaiga ndina project igire na citiganite haraihu muno ni 50 by 100 ona kou ndina project yo turendia na ngiri 475 na twine ingi ya ngiri 375 no kuma rucio yo ya 375 twakao tukimiendia na thogora wa ngiri 385 koguo we uguka umuthi tuko twikwenderia na 375 only na site visit tuthiaga o muthenya na office citu ci haria Green Spot Tower haria Eastern Bypass Kamakis hau third floor room number 301 na he kindu kingi ndeciria hindi no wajira horo wa kwihoka kari kwihoka kandi gutumaga andu magieguei koguo ni hindi amwe kambuni no wagire nginya ukerehe handu magakuona na nikio tukaga haha mundu akanyona ona hena mundu ukaga office akaiga itonete bethi nditikitie ndi Overstone yes office ni kire branded wega ni Overstone no akaiga itonete bethi nditikitie ndeke ndi Overstone yes ritu he parting shot on kureke turarikia muroreri witu muthikiriria witu kuria guothe ungikorwo ri we wanenda kuigithia na we ukoragwo na gabia kau iga guoya thi tondu tugire guoya ni iherithia na thabari ndayambagia na ikinya rimwe na gikorwo nduri na mbeca icio ciothe ndakorwo ngitariria ukana kiria wina kio ona korwo wina ngiri 10 wina ngiri 20 wina ngiri 30 hena mundu wina ngiri 100 ukana kiria wina kio uke twambaniririe thabari nigetha tukione kunina miaka eno ingi na tugithie the next World Cup ugakorwo wina kindu giaku ndagutariria ndakora haria mwana wa Kithioko ni 50 by 100 na
turendia na thogora wa ngiri igana rĩmwe rĩa 49 na ũririkane Kithioko kuma barabara ya rami tũraingĩra kilomita 1.5 only na nĩ mũgũnda wĩna maĩ wĩna thitima wĩna neighbors na wĩna barabara njega also kwĩna cukuru kwĩna kanitha koguo gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ugie atĩ ndũngĩhota gũthiĩ gũikara kũndũ kũrĩa athuri arĩa makorwo makĩruta wĩra na gũkũ raihu Bwana Njoroge rĩ rĩngĩ ũrathũkũma ũgĩtũmaga mbeca cia nyũmba rĩ twara mũtumia waku na hau hĩndĩ ĩrĩa wauma wĩra na kũu rĩ ũgoka ũkainũka kĩ ũkainũka mũciĩ ona mũkorwo kinya na mũciĩ wa kũhurũka na ciana ciaku twathi harĩa mwena wa Makutano ndakora Makutano ndĩna project igĩrĩ citiganĩte haraihu mũno koguo Makutano 50 by 100 ndende na thogora wa 475 na ũngĩ wa 385 na 385 nĩ kuma rũciũ ũrĩa ũgoka ũmũthĩ ngũmũhe na 375. Thank you very much mũndũ gwĩtwo Beth nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũkamwendera wendia na kũgacĩra mũrĩ kambuni ya Everstone Properties Limited na thengiũ nĩ ũndũ wa kũigithia na ithuĩ bado. Asante. Tuma na mũndũ gwĩtwo Beth tũmĩtaga Beth Kimani kana Beth wa Katutu nĩwe tuma nake thĩinĩ wa studio na uma ũmemerekia mũrĩhĩre koguo nĩ wagĩkũhe namba nĩ akũhe namba ya thimũ na kũrĩa ũngĩmakora nĩgetha nayo tuĩke wa kwĩgĩra na kĩndũ no he kĩũrio nania nĩ challenge nakĩo kĩa anjũria atĩrĩrĩ wakũrarĩ ũkainũka kũ na ndũgathi haraya tondu twarĩkĩrĩria kana twarĩkĩrĩria ha tũgĩcokereria gũkonde kĩra Kanyatha na njĩkĩre nguo cia mathako nĩgetha tũthiĩ kĩharo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium tũkona Captain Festus Lango na mũndũ gwĩtwo Super Lady mũgũre wa Karuiro acio nĩ akuma mwena ũngĩ wa Inoro FM na Citizen mathako nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa mbĩtĩka iharo-inĩ shabiki we timu yaku kũrĩa ũrasupport gĩkinyĩte ha nĩ inũkĩte kana ndĩrĩ inũka nĩ ndige kana ndĩrĩ ratigwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora icio thĩinĩ wa tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ na nĩ tũthakaire gatarĩ coho.